Ati ciana nacio turerwo thiini wa muhari wa gatatu ati nä kä heo na nä kä rathimo kuma kå rä Mwathani, na ciana iria må ndå agäaga arä oro mwä thä ihana oro ta mä guä mä ingä nyitä two na moko na nä njamba ya ita, na gå kenarä nä må ndå å cio å rä na mä guä mä ingä ta å guo, tondå ndarä hingä akahotwo nä thå ciake rä rä a rä othe arä koragwo agä cira nacio. Nä Daudi wandä kire thimå ä no kana thaburi ä no, tondå ibuku rä othe rä a Psalms rä andä kä two nä Daudi, ona gå tuka nä kå rä Psalms ingä by the surprisingly Musa nake kå rä thaburi andä kire nä harä a hita rä ngä mabuku maya magä compilation nä å kå menya mahinda macio matene we nä å koragwo oro må ndå ndagä te ibuku rä akä oro haha, no må no major books ciandä kä two nä må ndå gwä two Daudi. Daudi haha nä ho araugaga atä tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani na iratå rataũraga kiugo gä kä gä kå ririkanagia thä inä wa Rembesha Maisha 6677711 ciringi nä igana rĩmwe kiugo nĩ Inooro. Ũmũthĩ nĩ Tuesday millionaire nĩ getha ingĩre thä inä wa draw yaku ũhote gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra, na tũrataũra kiugo gĩkĩ mũthenya wa ira kana hita rĩngĩ agĩkorwo ndũrarĩ hamwe na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Rwĩmbo tũinaga tene tũkauga njakĩra nyũmba Mwathani njakageka mũmũka, ndiũĩ kana nĩ nguona rwĩmbo rũu haha atĩ njakĩra mũtinyinithie mũtitiga kũrĩka nyine ndĩika njakĩra nyũmba Mwathani njakageka mũmũka, athuri mageria gwaka makagaĩka mũmũka, njakĩra nyũmba Mwathani njakageka mũmũka, na ciana ciageria gwaka twakagaĩka mũmũka. Andũ a praise and worship no mũhũmie mũndũ handũ ha mwamũkirie rwĩmbo njakĩra nyũmba Mwathani njakageka mũmũka. Rĩu ũguo nĩguo tũrĩ na kĩrĩa gĩatũmaga hita rĩngĩ mũini ũcio wainire rwĩmbo rũrĩa ndĩrona haha nĩ rwa ma.com na no rwega nĩ tũgũthaka nĩ tondũ ma.com ronao nĩ matũthikagĩrĩria haha especially ta thaa ici mareka kĩgeranio. No Daudi agĩgakinya kuga Mwathani njakĩra nĩ njakĩte kamũmũka, nĩ tũrĩa tũragayanire tũrauga atĩ mũndũ ũcio hita rĩngĩ anageria gũthiĩ akeyethera kũndũ ekũiga mbeca. Ndakũheire example ya wĩra wakwa ũthekagia mũno hĩndĩ twathiĩte tũkoywo Martin wa Janet na Obedi mũkanyonia ũhoro ithu acio makĩnjoya tũkĩrũrũngana tũgĩthiĩ kũndũ weza itekũgweta haha, reke tũkĩrwo ũrĩa mbeca tũgũtonga. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ũmenye nĩ hĩndĩ ĩrĩa we nĩ ũramenya atĩ we nĩwe first born kwani nĩnyorororetwo igũrũ. Ndio nĩ ndirikana kwanja maida ndarĩ mũrwaru ndawa nĩ ici nĩ tũrabatarania dialysis nĩ tũrabatarania kĩ we rĩu ngĩgĩkĩona haha ĩni tũigithie nĩguo 10% oro mweri haha kĩrĩ hega tũbeca tuothe nginya tũrĩa ũcĩvĩire mwana nginya ona twakuma tũkĩhata tũkĩmenya nĩ gũkũ. Reke ngwĩre tũgĩthiĩ tũgĩkĩrĩaga commission ũkaigua gacamo wa mbeca oro ũrĩa ũrareherwo kuga koguo konyuma na nyinga ingĩ nĩguo ingĩona mbeca ũgagĩcokia nginya iria uma nacio ũgakĩnengerwo mũico wa mweri ningĩ ga 10% gagoka ũkauga ona ici gũkĩongera ũgakĩiga kũrĩa. Reke ngwĩre ũrĩa cianyuire maĩ nginya ũmũthĩ ũyũ reke ngũthaithe Mũkũrinũ nĩonekanaga ndonekanaga handũ nĩ kũgeria kwĩyakĩra. Andũ othe nĩ mũramenya kũrĩa twarĩ na handũ twarĩ mũndũ gĩtoka vamiano good morning ndiĩ kana ciaku nĩ ciacokire no na njĩra nguhĩ gũkũyaga wĩra wakwa wa rĩrĩ atĩ twanageria gwĩyakĩra tũgetha mbeca ũkauma kũu ũkageria forex ũkauma kũu hita rĩngĩ ũkageria maũndũ marĩa mangĩ ũgatunyĩrwo gatagatĩ. Gũkũ nĩ kũgeria kwĩyakĩra tondũ we ũrageria kuga atĩrĩrĩ hita rĩngĩ ndũgweterera Mwathani akuonie nĩ biacara ĩrĩkũ harari, ndũgweterera hita rĩngĩ mũcara waku ũrĩ ho ũiganĩre, nĩ ũrenda na ti kwenda rĩmwe nĩ mabata maingĩ hagatoguo thaa icio ũrakora atĩ mũndũ ararengwo taxes ũkarigwo kwambĩrĩria naku. Rĩu ithuĩ tũkĩgeria kwĩyakĩra kanyũmba tũkĩgeria kwĩyakĩra nginya gaka nĩgetha thendi ciongerereke cikĩnyua maĩ oro ũrĩa na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ wonirie andũ a family. Rĩu reke ngwĩre andũ makwĩra nĩ pressure hau, andũ angĩ nginya maga kwaranĩria hau, andũ angĩ nginya njokerie mbeca ciakwa ciathire cigĩikũrũka. Rĩu maũndũ ta macio rĩu gũkĩgeria gwaka nyũmba ĩno ĩkamũmũka nĩ kũgeria kwĩyethera. No hĩndĩ ĩrĩa twera Mwathani atĩ njakĩra niĩ nĩ njakageka mũmũka atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani nginya gwetha mbeca ciaku ici waroka gwetha tiga wĩrire Mwathani biacara ĩno niĩ nĩguo nĩ njũĩ na ndiũĩ kũmĩtongoria. Ona niĩ ndoka haha ũguo na gũtuĩka ndĩna mĩaka 16 thĩinĩ wa ũmemerekia kuma 207 ndingĩũka haha atĩ memerekie njuge rĩu gũtakĩrĩ ũndũ itoĩ rĩu apana nĩ ũke haha wĩnyihie wĩre Mwathani ta ndongoria nĩ tondũ hita rĩngĩ ũrĩa twamemerekagia 207 tigo tũramemerekia thaa ici ũrĩa twamemerekagia 208 tigo tũramemerekia 2023. Mwathani nĩ ho ngĩenda njenje nĩ ha ingĩgarũrĩra maũndũ macio Ngai agathiĩ akuonetie. Rĩu nawe rũciinĩ ngwenda ndũkeyakĩre nyũmba, invite God
God kana hita ringi Daudi akiandika thĩinĩ wa Thaburi ĩno 127 ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ augaga ageragia kuga atĩrĩrĩ ageragia kuga ciugo cihana thĩinĩ wa Proverbs 16 sorry gwĩraga Bible nĩ ĩmwe kiugo nĩ gĩkĩ ona nginya rĩrĩa ũkoraga twandĩkĩirwo matho maingĩ thĩinĩ wa Bible gũtirĩ maingĩ mawatho mothe nĩ the 10 commandments nĩ kũheana maheanagwo example no ũngĩbuata 10 commandments we wĩigĩte mawatho mothe koguo rĩ Daudi ageragia gũcokera thimũ ĩno kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 16 harĩ guo 3 atĩ mũndũ abangaga mĩbango yake no mũmĩhingie nĩ Mwathani ona mĩthiĩre ya mũndũ nĩ mĩkinyanĩru maitho-inĩ make ĩndĩ maitho-inĩ ma Ngai nowe ũmĩhingagia Christina Shisho rwĩmbo-inĩ itekauga nĩpe macho nione tondũ mĩbango ya mũndũ nĩ mĩingĩ ĩndĩ mũmĩhingia nĩwe Mwathani wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku yothe na nĩrĩgacagĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe Mwathani ombire hatarĩ gĩtũmi gĩakĩo oro no mũndũ mwĩhia ombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ithirĩro ndahoya tũtikanatuĩke niĩ nawe mwĩhia ũcio na Ngai ndakanareke tũciare ciana iria ciaciarwo nĩ tondũ wa ithirĩro no na njĩra nguhĩ atĩ njakĩra nyũmba Mwathani ithuĩ toguo twageretie gwaka tũgĩthiĩ gwa Korino gwetha wagĩrĩru sako ĩkahingwo mũgathianga Naivasha Family Welfare Organization kũu nakuo ũgakoranga nĩ gweka atĩa gũkahingwo anganga mũgathiĩ kũ mũkageria kwĩrwo haha forex nĩho haratigia anga cryptocurrency nĩkuo kũratigia ciothe cikanyua maĩ niĩ wambui ndekunyĩra gũtũ hau niĩ ndeke ngwĩre kaba ciringi ciakwa ici ndathime 10 ndathime 100 ndathime ta ici cia mbeca 10 ngũkũnengereria na mirioni 1 ndathime no ti ici cia gũthiĩ kwĩyethera na njĩra nguhĩ twageragia kwĩyakĩra nyũmba kana ũgakora hita rĩngĩ no uma hau ũgathiĩ ũkageria biacara kuga no mũhaka mũndũ andĩkĩtwo nĩ ndaga gũcereka side hustle na Ngai ndarĩ ho ũgagĩthiĩ ũgakiuga atĩrĩrĩ tiga itũũra rĩmenyereirwo nĩ Mwathani arangĩri marutagĩra oro wĩra wa tũhũ yani Thaburi 127 nĩ nguhĩ mũno ĩkinyĩte verse 5 no nĩ kĩndũ tũngĩhunjia nakĩo the whole year ta rĩu ũmũthĩ tutuoya rĩrĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ ona tũtirĩkĩtie nginya hakuga atĩrĩ tiga itũũra rĩmenyereirwo nĩ Mwathani arangĩri no wĩra wa tũhũ makoragwo makĩruta ta makatũkinyĩtie ro hau atĩ tiga itũũra kana nyũmba yakirwo nĩ Mwathani amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ koma imagine how tu na niho Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ ti maũndũ maingĩ Daudi onete atĩrĩrĩ ndathiĩ bara na Filisti ndagakwĩra Ngai karibu thĩinĩ wa bara yakwa Ngai ndarĩ ho Mwathani ũkaũndorere ciana ciakwa agakora atĩ aga gũcihoera Absalom athiĩ akoma na atumia ake Mwathani ũndorere agakũna ndahota hita rĩngĩ gũkorwo tũtarĩ hamwe nawe agakora nĩ ahotirwo na njĩra nguhĩ ageragia gũtũbundithia kĩndũ very simple inviting and involving God gwĩta Mwathani na ingiuga ta involving and including God kana hita rĩngĩ gwĩta Mwathani na kũmũingĩria exactly na kũmũingĩria thĩinĩ wa mĩbango yaku na kũmuonereria njĩra thĩinĩ wa mĩbango yaku na kũmwĩra atĩrĩrĩ chukua ushukani wĩ karibu nyũmba ĩno nĩ yakwa nĩ ndĩraka material nĩ njitĩte no Ngai ũngĩaga kũnjĩtĩra mabundi ehokeku marĩa njiaga thimiti ngatinda ngĩgũraga atĩ Mwathani nduka ĩno nĩ yakwa nĩ ndĩraigire no ũngĩaga kũhe kairĩtu kehokeku ta Wanjirũ ka gũcoka wĩra Mwathani gũkũ ngũharaharĩre gũkũ Mwathani atĩ nĩguo mbeca ici nĩ ndona no aga kũnyonia harĩa ngũigithia ndahota kũigithia cinyue maĩ ta kũu ndĩrakũra twanyuithirio maĩ hita rĩngĩ ndahota gũkombithia mũndũ ũyũ mbeca ũgĩcirĩ nĩ mũrata waku cinyue maĩ koguo nginya ũgĩkombithia mbeca ũragie Mwathani mũndũ ũyũ rĩ nĩguo nĩ mũrata wakwa mĩaka 17 no mbeca ici ndĩmũhe Ngai akwĩra aca wachana na yeye tiga na ũrata menyerera kĩrĩa ũthithinĩire hita rĩngĩ nginya ona atungatĩri arĩa mũteng'eraga kũhingũra kanitha ũkoria Ngai nĩ ihinda rĩaku wĩna ma nĩ ũrenda ndungate nĩ haha ũkamba kũria nĩ igana twanona nginya mũndũ agaka kanitha 1000 seaters no ndanoria Ngai ndanekĩra kĩndũ gĩtagwo Psalms 127 nĩnjũ hita rĩngĩ ndũrĩ wataũkĩrwo nĩ Psalms 127 na njĩra hana ũguo ndanareka Mwathani aingĩre ndanareka Mwathani amwakĩre nyũmba atĩ we agathiĩ akeyakĩra kuga ashirika mona kĩbaũ wakĩrĩ gũka wapi ũgakora itũũra rĩu ũguo ta rĩngĩ nĩ kũrĩ territorial spirit citenda makanitha makwo ũkaharĩra kuo ũgeka atĩa tondũ ndwetire Ngai we waugire ndĩragĩitĩrĩrio maguta ona rĩu gwitũ hunjagia andũ othe magokĩra na gĩtĩ tondũ ona nĩ moĩ nĩ hunjagia gũkĩra ndungata itũ ũgathiĩ ũkaruona niĩ rĩmwe njiguaga andũ makĩrwo ũgatũgũkunũre ũgatũgũitĩrĩria maguta angari ũgakunũrwo rĩ ũkamũrwo rĩ mũndũ ũcio agateng'erera ũgatũkũhingũrĩra kanitha ũkona thĩinĩ wakwa rungu rwakwa pastor wanyu ona nĩ aronekana ndamenyaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ona nĩkĩo atakwamũraga gũtwo mũtungatĩri ũkona mũndũ mũkĩgu kĩroho ateng'erete kanitha ti kĩndũ gĩa gũteng'erera kĩgongona kĩa Ngai ti kĩndũ gĩa gũteng'erera ũngĩrora atĩ ũingĩragio mĩtũrĩre-inĩ ya andũ maigana atĩa
ati makihikania niwe anga mundu ucio nari tuko niwe mundu ucio ngani akirete niwe kigongona andu angai ginya pastors ethere murathikiriria ikara rungu rwa mundu kana pastor ucio ngai gukwira ginya ihinda riaku no andu aya mutengagirira kuhingurirwo kigongona ni reke ngwire ningio na ngai ahingurire kanitha haria ingiurire no especially anginjira ati tutire hamwe kana tutire hamwe nake ndingimigerereria kana hitare ngio na thiini wa ngwataniro citu tiga nyumba ino yakirwo ni mwathani Dr. Kamau tutige kuiga nduke ege branch utoritie mwathani we haha branch ino ni gutherema guku to kuiga ati andu monage we na branches Mungu yuko ni kuria ona nginyagia hitare retired leader mundu gwitwa muiruru wa komotha iguria atiriri ati tiga mwathani ehori riu ithuĩ twathiĩte twĩcirĩtie mũndũ ũyũ mũrorete ũguo na kĩremba ũyũ nĩ mũhonoku mũndũ ũyũ mũrorete ũguo ndahana kũiya mũndũ gũkũ ũrorete ũguo nginya andũ a Ngai matingĩũka gũkũ gwĩkũru wacha nikwambie hatukuwa tumeuliza Mungu shikakunywa mai tondũ kĩ tũtioretie mwathani tũtierekete Ngai atwakĩre nyũmba na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakwĩra ngĩnyita gũtũngĩra mwathani gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngageria gũthiĩ handũ itakũrĩtie kiuria ona ko nĩ mbeca ciakwa Ngai nĩyo tũmĩte mbeca icio ndĩcione ona ko hita rĩngĩ nĩ mwana wakwa nĩyo ũmũhete ona kana nĩ kĩndũ kĩrĩa ũnjĩkĩire nĩwe ũhete kĩndũ gĩothe ũhete nginya ona atumia ndĩmwĩraga mũkahoya nginya ũtanandĩka mũirĩtu wa wĩra tiga tu gũthiĩ bureau ndathiĩ bureau ndathiĩ gwetha mũirĩtu wa wĩra rĩu ona kũu ndĩrerirwo nĩ ega mũno jamani ĩyo nĩ bureau nĩ kũihũrĩte andũ a mĩthemba yothe no mwathani acio me thĩinĩ wa bureau nĩwe wamombire na nĩwe ngoro ciao ũkamba kwĩra mwathani to mundu wa wĩra ndĩrenda to mũruti wa wĩra ndĩrenda to mwanake wa wĩra ndĩrenda ndungata Ngai he ndungata give me a servant nĩ kũrĩ difference ya mũruti wa wĩra na nĩ kũrĩ difference ya ndungata ya wĩra koguo rĩu ũkoraga atumia magĩteng'era thiko moka mutigera mwana agathira kindu giothe kia nyumba tondu niki we yakira nyumba ndunareka Ngai agwakire nyumba koguo tiga mwathani agucererie muiritu wa wira tiga mwathani agucererie nginya mundu uguritigaga nduka-ini gwaku na mawira-ini maku na kuria kungi we wathie kwiyethera ati reke nyandike kamainis gaka kararikirie cukuru rau na nikandigwa we gagakuonia gangambute gakunyitira 6 gakuria who told you to employ me gacoka hitari ngio na koroka igwira mundu ngi wa family thogecirie haha niho wapi ugakora ni mauga amejivalia ngozi ya kondo kule ndani ni umbwa mwitu yani ugakora tigwo reciragia koguo rimwe nginya ni twikoragwo tugigira thiini wa maundu maingi muno makwihia ni tondu wa tha ciorimo handu ha uthie wike ta Daudi ati mwathani nie ona reke njethe rwimbo rwa Naomi Maina ati nyumba ino tigakirwo ni mwathani amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ ati tiga we wĩre Ngai njethera nginya andu aya wĩra we wathie gwetha kazi ya bure mwathani tiga undogorie hau ndirathie interview nie ndathie kazi ya bure mwathani nginya guku kwa rembesha 667711 utangindogorie muthe hotane nie ndathie ndeika nitaenda tu bure ukahoera nginya maundu mothe nie nginya ndanera atumia ha wagura shopping nyumba tarugo ni urona ure taxes cirongereirwo andu maramenya sio kawaida ona tutinareko tuhone maroda ma covid tukatuongereirwo taxes yo hivi riu koguo kera mwathani giki ni gitunguru ndagura nyumba Ngai thank you mwathani ici ni indo ndagura nyumba hoho ndiwe kana cirekirirwo dawa murimi araigwa kwina thoko arekira ira na citikandehere cancer ni ndacitherithia ni ndacihoera na kuri mundu ngiona ni urimu ni nginya njuri ndakwirire waramu oguo salonist waku nduye auma kunduye uma magongona-ini mariku nduye uma hitarige kuhoya Ngai ri kung'eni na tarige no cikuingire no menye mutwe kwina opening ciaku ukera mwathani ndatherithia njwiri iyo thengio ni tondu wa kuhe mbeca cia kuramo mwathani nginya maya ni maguta wa ngurira makwihaka asanti no ni ndamatherithia maumite kambuni maumite kundu gutiganite ndi uria mahana no mwathani ni ndenda kumandige ngerana thiini wa moko maku na njira ngui tiga nyumba yakirwo ni mwathani amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ ati ithuĩ ni twĩkagira maundu maingi lakini kazi ya bure tu kama Mungu hayuko jamani rĩu kuma ũmũthĩ ndũgacoke kwĩyakĩra achilia Mungu akujenge nyumba yako rekereria mwathani nginya kiria waguraga kirathimaga nginya mugunda uyu mwathani tiga unyonie haria ngugura ndikagure njoke ngore kurite maria makakorwo ati mugunda ona ndungiakika hindi ya mbura tiga we unyonie haria ngugura oi mwathani nie ndagura ngugura tũhũ mwathani tiga unyonie haria nguigithia mbeca ciakwa nie ndekaguo nguigithia tũhũ ona tiga unyonie partners aria tukunyitanira biacara-ini ndathie itangireka unjakire gwika wira wa tũhũ oi